Maabitha anana a borithi, cibu na andu angĩ nĩo moragĩtwo nĩ aici a mahiũ mwena wa Turkana irathiro kaunti-ini ya Turkana. Ikumi na umwe maratharikiirwo makigeria kuhĩtana na aici a mahiũ aria maratharikiire matuura ngurani na gwĩthara na mahiũ mwena ũyũ. Wawa bure kwa barabara. Huyo mama alikuwa anaenda Kamge kuweka amani ya Waturkana na Wapokot. Waliingia kwa ambush ya Wapokot na wakaua huyo mama. Askari ambayo wamekuja kuokoa watu hawa wanauliwa. Sasa askari wakiuliwa, wale ambao wamekuja kuchunga watu, sasa ni watu nani sasa watachunga watu? Andu atatu aria maraguraririo no marathie na mbere kwamukira urigiti thibitari-ini wa Lodwar. Arũgamĩrĩri thibitari uyu makiuga marĩ na mũbango wa kũrehe amwe guku kaunti-ini ya Nairobi kwamukira urigiti makiria. The patient was stabilized and admitted at HDU, and right now the patient is stable. He is a male of 37 years old and is stable now and ready for evacuation because he requires a cardiothoracic surgeon whom we do not have in Lodwar County Referral Hospital. Muingi wa mwena uyu rugitigwo na Hahu makienda thirikari ikemituki kuhitana na aici a mahiũ aria makoretwo makimagagia mahinda kwa mahinda. Watu wamechomwa nyumba zao na kuuliwa. Hao watu wawe compensated. Mifugo zao ambayo imechukuliwa iwe compensated. Otherwise hakuna vile tunaweza kuamini kwamba serikali iko. Magikira ndeto ino mukode arũgamĩrĩri rũhonge rwa borithi kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri yao kũrĩ nyũmba cia mohoro maugĩte maabitha makiria ugitiri ni marĩkĩtie gũtũmwo mwena ũyũ nĩguo gũteithĩrĩria gũcokia ũhoreru. As a leadership of this county, we are appealing to government agencies to leave these other side shows to give us security for the people of Turkana County. Atongoria ngũrani kuma kaunti-ini ya Turkana nao makiuria thirikari ĩingĩrĩre na ĩhĩtane na arĩa makoretwo makiagagia thayũ wa mũingĩ na kũiya andũ indo ciao kĩa hinya. These incidents, surely, Mr. President, it is time they come to an end. There are politicians who are trying to preserve their positions as politicians and are indulging themselves in this game of cattle rustling or raids. Then those are the people that the government must go for. Akiaria ari thingira-ini wa iregi hĩndĩ igongona rĩa gũcokia ngatho, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩanĩrĩire thirikari nĩ gwĩka ũrĩa wothe ĩngĩhota gũcokia ũhoreru icigo-ini ngũrani iria igũmĩirwo nĩ wagagu wa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ. We are doing what we must do as a government to make sure that we see the last of these kind of things. Maya mokĩte mathaa manini tu thutha wa mũnene wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua n'ũrĩa ũraragia arĩ kaunti-ini ya Baringo kwanĩrĩra thirikari ndĩkunĩra maitho aici a mahiũ arĩa makoretwo makiagagia mũingĩ. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.